no kuri andu ota tuleke tuthome ho mundu ya moru biu na ndemwira kaundu itanajia kuhunjia. Prophetess Monica, when you are denied a seed, you are denied a harvest. I repeat again, my brother chairman, when you are denied a seed, you are denied a harvest. Mundu muime bego ne muime magetha. Todo bego ne tita maina na magetha. Oh, you can't guarantee ya magetha ne bego. Without seed, there is no harvest. So modino na tamaigwa ya kachira meha. Tira guarantee ya magetha ne bego. Moto aketina yo bego atina yo harvest. Toto there is no harvest without a seed. Na moito ha. Sikumira tutakiumira. Ona ni rekaite mwana no ona ni. Nitakiri mwana ko hunja hata. Oh yes, oh yes. Hey. Nije kurukona kabisa watu ka green 20. Oya TV go kwa screen. The motor UK ya hipura wao Code TV. Akakora ko ni je wala fa ya Ashimoro. Me aka 28 ili hujeti. Jakino TD Jexialma, my Joel Austin ya shoka haka kila kile time. No kile tu bite ko goile. Ne todo koreato manyi mire. Bego. Ngope ege corona moruke eroga garogiri ege sharia jaba ekaro garogiri ekahetwo ege biage jaba orugane sona kora oraga ege chiko ngombe ya kawaida na mie da ngombe ya kawaida torera tata gapego oh man tumene siara gire na sia gege tue ko ngombe no munyaka wakwa ni oyo kaine soka gyo orugane rege kaine re hago orugane rege ya kawaida todorera moda gabe ko dumene siagire na ya kirega goka kiko kitu kifine thoku eta gitano ama ya pego eto kiuga nduthi yake ti njega negetha muruki ukorowa na ne kemo nyuma hana ko baweka mahana ta mundu muiye ti muiye kindu akeno matarania akakire to kodoro kasi no gutaratu kada iya ciana moria na nikyo kinyota kithita kusho tondu korona ni amo corona o hau no kamenya we wathi ho he akahinda gakwaria ni ukubreak na maithori tondu gutio kuria prophetess mundu akiorio ri acokia tigwo ri aikara ngorio ni ukiri acokia mutigana ndana mwira ri aikara kitiorio ni ukiri acokia Ewo atoike bana oguo tondu atoire imagwa bego ore ria renda kugia kana. Oh my God, nekio hana te murakaru nekio athokire ngoro nekio akimena bitterness nekio mundu murakaru hatire mundu mucogothire au mage murakaru kairuke murakaru aroraga TV ogwe na rona ni achachi live akona tareketerio kia ng'ombe dada gukura na thoko na munada mathiko na mucamanio tondu hothe hari andu ene thoko kinya mathiko inyoretie mwena marigu amenye ti thoko mathiko wena meru tondu aya andu hothe hagomane eno ne thoko. The confusion, the frustration, the hoya kayora wa igoro ithuothe kinya nie hatikana giono mwe wito oka frustrate mondo kanitha wito no wa guciarithia kanitha wito no wa multiply na keka yaro to tomerando mego to hebego when we need it. Oh yes. Hey Torosio muri genye wona na dura fane wera amukira police yako mukira rapida tamenya ngati amudhiete wera tunetamenya pio morale tu bana police kababi amukira police yako doere mundu ko fio bisizia it will mean something. God to some hari amwaito it will mean a lot. No kona tare kawaida ya kanitha no kuri amwe mehau okimwera sincere na tukere mundu wothe
thura go kwira oni mundu frustrated oni mundu teretio maingi ewe kwira thura ona kero mundu ucio tarora kwa nisi ngomana umurie kana ka mbere kauga efingo gatwitwo ko ndio gatwitwo kwa muthuri eha kawe fingo matha ina gatwitwo ko ajani kuria ndari akura ne kuria ari mwire amukira rabirabi ciako ucoke mwire thondeka thura ndimware okwo thondeka thura Ngai niokaga ringi andiro na tutatia ukena kena ngani utarakena acha thura rona ndia ngara kena esa una buena casa vale una buena casa na casa. The Bible says, and God will comfort Zion. Amen? God will comfort Zion. And I believe today you are the Zion. May God comfort Zion. Amen. Including myself. I have been frustrated. I have been frustrated. But I thank God. I thank God because He comforts Zion. On a new na TV ni na munyo na YouTube ni na hari onanyonera we I say may God comfort you Ngai arohoreria ngoro yo na ikoro beguti one kinere ya mbere eterera na udino eki no ukugia tomera mundu wa Ngai guko thina waku ke ujugiti na wenye kwa jia hakurekeria kebiri that 8 kebiri That muhari wa mbere na riri gugikinya atiri ati o matuko-ini macio Juda agikuruka oimite kuri ario a ithe agithie kwa mundu wa Adulamu wetagwo Hira na kuu Juda akiona muiritu wa Shua Mukanani nake akimuhitia akionana nake mundu wa nja ucio agikigia ihu agiciara kahiri agigatua eri akigia ihu agiciara kahiri agigatua eri riu tugetikira mundu wa muriganya guthumbure umwira riu kinjiria ndirenda movement to ni guthi turathire ningi akigia ihu ringi agiciara kahiri kangi agigatua onani agicoka agiciara kahiri kangi agicoka ningi kangi agigatua Sera nake Juda atũrĩte Chezibu hĩndĩ ĩrĩa mũka ũcio aciarire kahĩĩ kau Juda agĩkĩgũrĩra Eli irigithathi rĩake mũka na etagwo Tamaru. Juda rĩ nĩ mũthuri mwega mũno tondũ nĩanyita mũriũ amũgũrĩra mũka na mũka etagwo Tamaru na agũrĩrwo Juda mũriũ ũrĩa mũkũrũ tũtwarane wega aciara cia ihĩĩ ithatũ na tũraga na mũratawe kũndũ gwĩtagwo Adulamu na nĩahikania kũhikia mũirĩtu wa Shua na nĩmagĩa ihĩĩ ithatũ kĩa mbere gĩetwo Juda gĩetwo Eli oya Eli amũgũrĩra mũhiki wetagwo Tamaru tũthiĩ na mbere nake Eli ũcio mũrũ wa Juda wa irigithathi ndũthomakire Jehu na nĩgweta kũripuka rĩu nĩonagwo nĩ Jehova arĩ mwaganu can you imagine kũrĩa andũ monagwo kinya nĩ Jehova marĩ aganu Jehova agĩkĩmũraga to Jehova ndatigagia mũndũ mwaganu ndũngĩhenia mũndũ maita mana matano ndũngĩkonia andũ maita mana matano ndũngĩtuĩka wa maheni ndũngĩtuĩka mũtunyani ũcoke ũtũre ona hunjia arĩa makonaga acirika matitũraga na matũra nĩ ithiraga be upright. The young Abraham, walk before me and thou be upright. Ogera yake na siku gere mbere yakwa. Gaya kiuraga Eli. Juda agĩkĩra onani atĩrĩ rĩu thikĩrĩria haha nĩ ngwenda andũ atatũ haha naguo arũme atatũ burukuto ndoke brother okay ya one eni
Kamwasi kakuhuthagira kuria we Jesse we ithe wa Daudi no ti handu ta hati hega kaya haya thi haha brother rukana yugo jina mbere guthoma uyu ni Eli ni ahikia Tamaru. Oh my God, kaya atakiuka kairitu gathaka haha kamweke koi ni gathaka ndio ndona andu ngai kwinyarara na maturaga hama-ini cia kwinyarara riki. God bless you. Ni wega kumenya wi muthaka ni Tamaru ni ahikithio Eli ni mwana haha ni utigana na Bible ndio undu uyu kuikira mutwe ahikia uyu ngai ono uyu mwaganu oraga ruka mundu kaita ko da mwasi okay huruka ohoro ne kai waheania karakara ogoso mwathani amuheke huruka gitathiraga mwathani wa hingo ciothe kaire tunegatu mwagaika Tamaru na kaithe aririkana mutugo wa Muyahudi uria ugaga atiriri mundu angekua uria mukururi atatigite mwana he mukari murwaji no murumireire ri oe mukocio aciare nake. Did you hear me? Takamari mjemo. Juda agikira onani atiri. Juda akira onani ni uyu. Akira onani atiri. Ye ukonana na muka wa muru wa nyukwa. Tondu hena kiugo thie ndungikorwo ho. Ne thie thoma ye ukonana na muka wa muru wa nyukwa. Ye ukonana na muka wa muru wa nyukwa. Omwike ota uria muru wa nyina na mundu agiriirwo ni gwika muka wa muru wa nyina. Thie tataruga mo brother. Chikayo bwana tungi. Etoranyukana. Ni muratigwa. Na ninyendete kanitha witu tondu ni muiguaga. Na ni mwendete kigo kia Ngai. Ni muranyita. Ni turanyita na habasa. Waiterero. Tuko pamoja. Athieko. Ye ukonana na muka wa muru wa nyukwa. Tikira hau. Toma. Atiriri. Ye ukonana na muka wa muru wa nyukwa. Omwike ota uria muru wa nyina na mundu agiriirwo ni gwika muka wa muru wa nyina. Niki kiratuma waga guthoma. Totire wandikite ri. Harora. Harora. Tathoma rĩngĩ Sir James. Juda agikira onani atiri. Ye ukonana na muka wa muru wa nyukwa. Omwike ota uria muru wa nyina na mundu agiriirwo ni gwika muka wa muru wa nyina. Good. Niguo ucokerie muru wa nyukwa ruciaro. Rekekera. Oh my God. Turenda ki? Be? Tienda muri kihunjo-ini. Muthuri uyu itheri nikikira mugia. Ne pego. Tondu uyu kuire ri. Ni akuire atatigite. Na kaire tu wakare kahikuku. Na thina wako ni? Omuthi thina waku ni ki? Wina moko meri? Oguo. Wikemara batara. Nekora batara. Gari ni wakore ciendagio. Nekora batara. Ng'ombe ni wakore ciendagio. Nekora batara. Brati ni wakore ciendagio. Nekora batara. Wende kekegire tio gia brati. Nekekegire tio gia gari. Nekekegire tio gia nyumba yaku. Nekekegire tio ikara ruta. Oguo kiri orenda neke. Kioya moko maku iguru riu. Uge moko makwa. Moko makwa. Tokidiria. Kaya mura ni mekara hinde. Oguo kiri oranindi moko-ini maku. Obego majie guciarithia. Amen. Kira ahutia. Amen.
no tũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ kĩndũ gĩothe wonaga gũkũ thĩ kĩambagĩrĩria kĩrĩ seed. Hoi tarogama seneta tarogama mwenye no yuguigana ukana Fred no yuguigana no yuguigana ayo othe uyu ndaiganĩte ũũ tondũ we no wa gũcongwo no igana othe nĩ njoro nĩ kumbũra rori no ndaigana atĩ tondũ mũthanga wanyihire aya othe nĩ mbegũ no ũrona maigana na mũnjiguĩtwo ndĩramũhunjĩria science spiritually aya tiguo maiganaga karĩ kabegũ minute microscopic seed microscopic. Anything you see existing in this life yekenini yekenene ukono wende bego mahoro yaro hembego ishirika nona ile na ile kore one day share guy coming off share nona ng'ombe ya kilo 300 ile kwa hikini muthenya mwe yare kogo kile orenda ogĩe na ogĩe kĩnene he gĩkanjia kĩre nĩ ciringi 500 ngai acirathime cimbegũ tiwa kũhe ũtoka ekire mwĩra ĩmũhuko ngai agatue mbegũ ĩgũtokie ũiguaga mũndũ akiuga ndambĩrĩirie kwendia iria ndarugaga kakumu ndarugaga omena ĩgĩtuĩka mbegũ. Mutumia mwakoria gũkũ kanitha-inĩ akĩnjĩra pastor niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda ndirenda mahoya ndĩrenda kũruta wĩra akĩhe karũgano kanene ngecokera kĩnjana wĩra ndĩrenda kũruta ndirĩ na mbia ndoka ũhe mbeca cia kwanjia wĩra ngĩmũra batara thahabu ndirĩ ũguo ndirĩ kĩndũ ngũkũhe thiĩ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya wa rũciũ ũtanatuka nĩ ũkaheo mbegũ nĩ mũndũ. Mũtumia ũcio athire haha Zimmerman etirwo nĩ mũndũ moyaine tene materĩgaine macamanagia gwa Sang'aro akĩmũria tũiga kwa kamara ndahonokire agĩcoka mũgũtũmĩra ndinyuaga njohi iria akĩmũhe 3,000 o iria ahoete. Katika mũtumia ũcio gũkũ kanitha akĩanjia gũtemekaga matunda akapaka matunda assorted. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbia ciake tondũ kĩrĩa anyitaga nĩ mbegũ. Caution ndũkanarĩe mbegũ ndũkanarĩe mbegũ ndũkanarĩe mbegũ ndũgekete mbegũ woneo handa rutithia wĩra ngai ũmwĩra atĩ andũ amarũkĩra niĩ nĩ ndatũire ihinda inene mũno ndĩ mũthĩni na nĩ twathiaga tũkaina na ini mũno anjorage mũrigo thĩ na cumbĩ na nse wa kĩari nĩo marĩ hiti hĩndĩ ĩyo na areco njeri na twaceraga nao na Joan Wairimu na Kĩgomo na twathi kũndũ niĩ nĩ ndaconokaga mũno tondũ nĩ ndagaga gwĩtambũrwo andũ angĩ makaugĩrĩrio mũno nginya rĩu ngaboco kũinaga nyĩmbo ciene ngatigaga nĩ ciakwa tũgathiĩ mũndũ gwĩtagwo Joelia na Ibrahimu warũkĩra na Arumasi na Kĩnyua Thimũ na Wangwĩrĩ na Mĩcara tũgatũngana na Ikuru kũhũra show taũni ndakwĩra andũ acio marũgamaga mehĩtaga anga Prince Coast mathiĩ magĩikaga ũguo magũkũgũ magaikio na njogu mĩkaro makaina he maitho ma mwĩrĩ monaga mwĩrĩ makendio igana kaseti ta igana Arumasi agoka kauga hehe Njagũgĩ wakwa Mwathani kwanyona kĩonene waku kaseti igana na 50 rũkĩra agoka akoya kĩrendio akauga nĩ ngũgũkumia kahimonya B80 Kĩnyua Thimũ akauga thikĩrĩria imo igue nĩ ndanyitire thimũ igana Mĩcara wakauga koina rorora no kaina igũrũ rũrĩmĩ rũrũ gakia igana kana yoredio kauga shaitani kuwa igo ciaku ciothe kuwa igĩrĩ hewo igĩrĩ andacemanĩtie na mwanake ũyũ hĩndĩ
kyo ate nenga ma ide wa maheni mothe maika yakinya haho wahege sire andam na hawa make gato agakiteke emwe me taka the vibrators Masamalia kutus let me tell you literato yete na bara na kai jore yete kenya tomaga bere atosio de I got the message in the book of Isaiah chapter number 52, 55 and verse number 10. Na modi kile muno. Nega ndo kana tu na kuna moto kia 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 mura mukora bo hamwe kana kive ko mura bo hamwe. Isaiah 52:10 and 2 Corinthians chapter 8 verse number 10. The Bible says, "He who giveth the seed to the sower." He is the one who giveth the seed to the sower and the bread to the eater. Seed to the Priesthood Fellowship is a talking church. He giveth the seed to the and the bread to the eater. That has seed to the eater. Now that has bread to the sower. Neither the kira the eater. Make your dad to eat. Toto kira the kwa no gi mawakwa. Keti kia je hoka seed. To that have seed, I will eat. You will eat. What are we going to do? Gainoi, Meshiria Yaku, management Shaku, approach Shamaodo. All you need is a bread. But to me, I can't get up as I am well. Gaborete, Godon Papa, Karakarity. There we can't get it. Sergeant Samuel Mobile to get it all. Everyone I can't go up and mchungaji. Aikira kwa mchungaji mura kusiaga kiretike hau. Nikoga ikarayo. Mutumio wa hikake na kini na matano. Gakura geti. Not a menyaga araneana to the eater. Not so what? Diakolika geti na toje ukawale hazima. Todeja katana sia chini. Jadia zima ukawa ta African village. Giwa kanyama gadimu. Kino na nufu. Na kare ko kaniara wega. Kadura ifrai. Kachoma. Geta mira. Na lini koni. Na Europa gagania. Magioka tugega serehekea. Tugikara kama kiwa no mende kake. Na te sonko. Wapia sia koheo. Hawadesirie. Oye kika na bia isio. Mutumio yo ona jaga kugura gete. No aga sikora isiare itasie kiridano. Adare sita. Agora veita hatani ve yu pure jo. Maita ne mai. Kani yu pure de ko atia. Kanyo na itas. Oka awo kitia ko e so kani akere me. Emi ya itas. Renzango. Gai ita oh my. From today kayone watu tira kirani kia ita. Aketoa wa soa. Yes. Aroma tu soa. Yes. Aroma tu ahadi. Yes. Now they just come to go where you go. May that be your portion. Amen. May that be your portion. Amen. May that be your portion in Jesus' name.